Rĩrarĩ ihinda iritũ kũrĩ aikari a Lang'ata, o mũndũ agĩethana na itata rĩa maĩ na arĩ magerie kũrũa na mwaki ũrĩa kũringana na mũnini wa mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa bũrũri rwa gũthaitĩra mĩtino Pius Masai, nginyagia rĩu ũragĩte andũ atatũ. Aikari a mwena ũyũ mena makaya kũrĩ thirikari kuona atĩ mwaki ũyũ nĩ ũngĩragirĩrĩirio gũtamba korwo ngari cia thima moto nĩ irekinyirie na ihenya o ũrĩa kwahotekeka, harĩa kĩeha kĩnene nĩ atĩ ona thutha wacio gwĩkinyia citirarĩ na maĩ. Lakini hata haijafanya kazi, haijafanya kitu, haijafanya kitu, haijafanya kitu. Ndio zimepigwa wana, haijafanya kitu. Hizo gari kitu imekosekana ni mpango ya kuzima hii Ilikuwa moto. wapi? Zimekuja hapa na zisaidii gari mbili na sina maji. Maji imetoka kidogo sana, hata moto ingeshika hii kijiji kwa sababu jamani. Eh? Ni moto imekuwa mbaya sana hapa. Magari haisaidii. Nairobi si iko namna gani mzee? Eh? Gari zimekuja hapo, wale madriver wanapewa na makondakta hawawezi wakafungulia maji kwa haraka haraka, wanashinda na kucontrol hiyo maji. Eh? Hiyo. Rĩu makiri ma andũ matigĩtwo matarĩ na gwa gũikara, harĩa andũ a wendi mwega morĩtio mamateithĩrĩrie na irio na kĩrĩa gĩothe mahota. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Njenga wa Wangũi. Na mwenye anataka kununua kijiji atuuzi. Atuuzi.